hau ha muico ni kwaria kana ni kurira Kuhutio ni roho kurikira kora kihutio miromo handu hahutio ngoro ati handro atagihutia aca ni ari hutagia ndacaguraga aca no no hutia kigokora atere bali gana kana maundu uguo ati handro atagihutia nginya ate ha hutie no hutie ha twara-ini miromo ate hutie ona reke hutie haha iru thia ngoro-ini atiriri no amokera na kindu eni utanakimwira muthikiriria ndakwenda wambia umugeithie kana mbere mwe cia mbeca muthikiriria hoye hoye muthikiriria eni ucio Egeza geki. Karibu sana mtamboni. Kejo original. Bazu mwenyewe. Moroto FM. Mundu na mbeca ni aiguaga baridi. Aca. Mundu na mbeca ni akoragwo na stress. Aca. Na nikio githine wa githaa gĩa kenga turenda muthikiriria tugikenga nake. Akorwo sawa kimuhuko. Thaa 4 ina ndagika 24. Ikiona hoere njareke ngwire. Nie ndarigwo niki. Na nie ngiuma thugu ni ndauga atiriri. Hihi ri kwi mundu wina nugi. Nugi ni ndu. Nugi. Wado ndure wahuthira nugi. Ni ndu iyo. Nugi ni riri. Kamukebe. Gakoherio muringa muraihu wa waya. Haria thiini ri ugekira tumakara. No gatugwatia. Riu ukirithia ri ukahiuria. Gakagwata. Riu ona na mbembe muhuko kana waru ri urigagira handu hariku. Ni takaria kahuthagirwo ni andu a gucinirira ira one kana kau getagwo nugi ne nugi nigo kahiuri uguo gatua kuhora ri wagathiruki uguo kahiuri nona gagakana riu no wikira waru hau ukirithia ukangwaci wega tariu ni twahuthiraga muno gucina ngwaci waru bebe na huko nginya huko mukirithia tukirithia murihe wina miaka 43 wariki Riri. Urari horo wari. Warithagia. Ndoi gwara boina watere. Ndoi boina mwaki kere maine. Waihe ke ya huko ne goge nithio twaragwo hindi yo. Roporo rugetungwo nithio tuonirwo. Tondu wapiro kayo hari. Ihe cianyita huko ri ukamithinja wega. So ihe ici ciinagirwo ri. Boka for example. Uria for example uria athuri mwana magithinja mbu. Magithinja mburi. Nithio twariki. Ihe. Wina miaka 40. 43 44 hau uguo. Riu tukaheheria nugi-ini iriku. Iyo. Ukamecina wega. Na ni kindu kiari chama muno. Ni ugeithiria best yaku. Kari na bata muno Ni ugeithiria best yaku. Muthikiriria. Ndenda ari huko. Ndenda amenye uria twariaga huko. Ni watu mahengecania. Ndukimugeithie. Muthikiriria ndenda amenye uria nugi wagu ukorwo na nugi yaku. Haria hothe uri. No ndugagithii nayo ngari. Toru wakorona ndi ugiakia mwaki ngari-ini. No mundu wina guku nja-ini. Wina gathoko gake. Wina gatuthi gake ikarite hau eteire ba customer. Aikara hau na nugi. Ona ni ukumagario ni mundu uraingira matatu-ini. Wakumagaria ri yacoke na nugi. We wiki atia? Uthie. We uthie. Na matatu ri cigethwo ngone nugi imwe ikashika igwa haria mbere ya matatu nugi imwe ni iganite tondu ici cio mukuhinga urugari ucoke ki ucoke na thiini na rigira mundu ni akohota kuhiuhia kiria kuhiuhia gungenda kuhiuhia cai hau uguo we wina cai matatu-ini ni ukuhiuhiria nugi-ini no ikorwo ni imwe ya mundu wa matatu na inyu muongerere mbeca to makara mauri maguritwo ni mwena matatu matiragurika matiragurika. Good morning. Yes. Wana atia. Ni ndikire oni. One. Ogo twina mbia. Igwaga mbeca ukaguruka. Tici yaku. Ni ndirarega tici yakwa. Cia muthikiriria. No reke nguure na ithuĩ nĩtũtamburagwo. No. Nĩ kũhe mũndũ mbeca. Atakĩrĩ ithuĩ tũramũhe. Na ndũrĩ. Ũramũhe na ndũrĩ. Nĩ kũhũthĩra ciene. Muthikiriria kĩrĩ na 200 imwetereire. Ena 200. Ni kana 50. Na reke nguure tarĩu korwo Majangwa nĩ eke ũguo ona mbeca ta icio. Mena wakaumbĩkire na magĩrĩrĩ. Mathĩna mau mauma rũcinĩ matangĩkorwo kuo. Kaĩ mwĩna mathĩna mũciĩ. Nĩ ndũrĩ mekũnyumagaritie.
manyu magariri othe atatumia kwa tatu makiaga msomo nikiwekete othie no athie coke githakira uinukaga ndamenyeka utige njohi nitanyite mariboti utige njohi utige bangi ndamure mwanyonire kungihũthĩra indo ici nginya bangi utige njohi utige bangi na hiki indo ici nĩ irahũrwo nĩ turuthi ahiki nĩ moi ndihũraga matigire nĩ moi ndihũraga ahiki ndirĩ haro icio utige na hĩndĩ mauga ũguo mauga nĩkĩ nĩ tũraiguĩte ndumaga kwa wanja hakiri koguo komborete nĩ tũgoka rĩu nĩ kũmahoreria guti mũrũ wa bata mũciĩ ũtani itũra rĩrĩ othe rĩa thũnũ atumia aku othe maũndũ ma mothe mũnjiga atumia othe aku nĩ mũndũ ũgacocera ndũrĩa andũ arĩa mathũkagia mĩciĩ makorwo maumĩte mwena ũngĩ magoka magatheca gwaku cindano rĩu niĩ ndĩrakorire magũrũkĩ othe gũtirarĩ na kũrĩa othe nĩ ani ndamenya mũthuri mũgene gũkirakiraga ndĩrakira taigana rĩa mbũgũ atumia maranegena rũcinĩ ndaumagaria ngongĩheagwo msomo hĩndĩ niĩ nĩ ngwaria rĩu ona kĩrĩa gĩtũmire twarie tuona mama Nyamboke nake ahĩtũkĩte ũguo gĩthikati kĩa Majangwa kĩorire mĩaka ĩna mĩthiru rĩ gĩcoretwo ng'ombe rĩ ndona ĩkĩra gĩthikati kĩa Majangwa gĩcoretwo ng'ombe ina nyeki ng'ombe ĩmwe na mbere na ng'ombe ĩmwe na thutha ĩkĩrĩa nyeki ndona nyeki manyeki maumĩrĩte kanua-inĩ ũguo ĩrĩa thikati ya Majangwa mĩona ndara mũtoki rĩ mũtokire no wa Majangwa te one uri karima ha muthirimo-ini mutaruku no mama Nyamboke wikirite ni mama Nyamboke wikirite na mathiete ugo na muthiri wake Bwana Mwangi Bwana Mwangi athiete ugo ri ndamugutho ri ari mugutho ne wakwa uria wa Kangi ni ndi mubuto wa Kangi ndona mugutho uria kiri wakwa uria wa Kangi na twamya kumbe nguo iria citũ ciagaga koguo no makorwo manurite miguo ici muthuri na mutumia yes makaiya muthori ari okire wakwa wa Kangi githikati kiri kia Majangwa mutoki uri akire wa Majangwa taritari ri gwekeretwo ni ucio toro gwekirete taritari na kiri ari taritari na mitoki ri mama Nyamboke ri ikire cia magire taritari icio tamira indo icio rona indo ici ni citu tamira kitumakuhiriria tamakuhiriria orio ni Majangwa aijia kuinaina tawara kumbe ni omaiyaga Majangwa muriria thea nguo ni yao na akiuga ni yakwa we na mane yaku tondu Majangwa ri akiaria aragia ta muthuri in fact muhana-ine piu aragia tawe ani gutigana na ngani othe ona magiri no guo cia kwa kirio miuragia ri aragia tawe ona kumbaragia no kururuma ucemanagia na mama iraruruma cio othe ni ciothe gutire handu ndirathie gakondi na mama mama to guikaranga igakondi ndiraruruma cemanagia na mama thuri nginya Cambodia thuri maisha makwa ndoire ni mama thuri gaidoragio kiuria thuri wene ana githikati kene ucuru ni magiri na kwa kaubeki ona na thikati ene leo ana guciria ta theru mamuthirukiirie gathe nako mutogi ucio no wao nako gatheri nako gatheri tigana ina my wife karagia na soprano kemoria my wife Nanga nikio tuhuragwo thugunu tondu thuri ciaiguika ndu amya thuri ni iriku mama ni iriku tariu ona uria ri ona nituge ni hoka mikora hau nja irenda kuiya ng'ombe muigue yakubia ile ti muthuru agirwo kumaguthukira muthuri ni nakio wonire mburi oria githii ya gathe githii ni tondu ona kia mikora ri ni hwaini kindu hakuhi thaa imwe hau uguo na muthuru raguthukira mikora ri ni gathe inywe Hafuri mrenda kuya please tigai nada mokora hau
Na mwene ndutarimba naithana ekeyo tondu aria uriwe cioraria ri mutumia ni mutumia no kona ona ni mama wa guthukaga ri andu acio matingiakuire mburi no igwa ni maga kuruta nyamu muthuri na igwa ino ni thigatino ni oria ya ni yake ni mutumia wake na inde ona thigatino ni itu na twarega Majagwa ndamuria atiriri ungimenya atia thigatino ni yaku auga andu atumite andu atumite ha mucibini arora ona nio nginya mutumo uri oho tuona niguo tuhota guthitanga andu aya wega ri na nie mugutho wakwa ri wa kangiri toni nguo ciakwa cia ingi kaingi ni koragwo cina maki nguo ciakwa ciothe ni ngoro nyandikite na thutha ngoro nyandikite si Sifo chairman Shumite na uthio kande kazi ni haha ona uyu ndurore nona si nona tondu ara tari theru nona na to uyu ona no etheinie nona makaka nginya cia theine soge sokia mufuto nona si sokia mufuto ndona ndarakenjera kana nona sokia mufuto nona si ndona sokia na nona muguthondekete na si nene eno ethi na si nini bateria mufuto nona si nini sokia mufuto nake gatheri kebe jokia sokia mufuto ndona gueri magezo kanya ni amba makanero gire kuoheka uraruta nguo studio yagire kuoheka akendu urutane gwikira tukiuma oi karaguo nayo launa kore bagikire nguo ukiragira kuhingika bagikire nguo wega wagia thiini ni kinene kinyamo gikinyite maru-ini no uge ucio akire tari mugutho ngi bagikire nguo ndio gwikara uguo taru na ira riri andari ngoma tubu ndagitiria na iki gia thiini ngirura uguo ha ni kinene no haha kiri ari gathana kore mugutho ri kegoti kira gakirite ri niki magoti mama manene undu ahe no gwatinda he orucini yanjirie tene ko kegoti ni kirai haraihu so ha njohero ya mufuto ri hatironekana waikaruka ri nginya hakuhe maru-ini kigoti kiria magoti maria maraihu kabuti so niguo uhote kuona njohero ya mufuto waku ri nyandikite si no nginya wike ati no nginya wai kigoti iguru githie kuhe kigoti iguru uguo ri konfamu kana mugutho ni wakwa worire na kana ni wa kanyi tondu kanyi gakwa ka mugutho ucio ri ge thutha kanyi ni ki mafuto kana kaingagwo kang'ang'a nona mwana ugicenjia mwana ri umwikire nguo ingi ri kang sani mafuto waka ni wa kanyi na kanyi thutha in fact ona gwakiria ri kwa kwihingura ri uhinguragira na thutha ni ukienda gwika ati ukuhingura na thutha uthiururukie utasungusa hivi utasungusa ukisungusa sasa ushugushe unyore ucoka ruweke atia cokie ukiogaruruke tiwe ndikoragwo mwega muno mundu urarugama maita maingi ni ugutuhe story ni ukurugama hana ndikoragwo mwega muno na mucuru wega waguo material ndikaga ati material ucio ndithiraga na ihenya
Nĩ mũbuto wa bata mũno. Arabu harĩa mbere rĩ no hana tũrathi tarĩ karai. Mũtigane na mũbuto. Kĩndũ kĩa bata mũno. Mũtigane na mũbuto. 1969. Ndũcoke kũrĩ Mwangi. Nĩguo ndagũri na nginya thaa mũbuto ũcio ndũrĩ watarũka ona. Tiga no kunũka unũkĩte harĩa thĩ mũbuto wa bata mũno. Mũtige thĩ. Na ndona mũbuto wakwa ndũkũra ndwĩroreire. Kĩthiĩ kũhumbũria kagoti ũguo rĩ. Gakware nako ĩ gaka. Thogoroi Express. Wathiĩ atĩa? Ndakĩhuria nyamũ. Wega twaga ndauga kĩndũ mĩthoma ngai. Tondũ ũhoro wa nguo ciakwa rĩ. Mathabu. Ithe matiamenya nũ. Ithe majango matirĩ hau. Wakombe kithe ndarĩ hau. Magethe ndarĩ hau. Haya. Mwena ũyũ ũngĩ rĩ. Mũthikĩrĩria. He mama Nyamboke. Na hena mũndũ gwĩtwo Mwangi. Haya, mũthikĩria nake na gũkũ. Andũ aya nĩ atano. Nĩ mathondeke cira ũcio. Niĩ na niĩ rĩ, athikĩria nĩ mamirioni. Ndoke ngore mũthikĩria tũbange maũndũ marĩa tũrabanga. Very fast. Oya ngathĩti. Handĩkwo ta wega inyuĩ mũregage gũka mĩcemanio wa boss. Ngũmũtanuka ta thwiti ya njojo. Ndirarĩ we ũndũ wĩ maithinga. Mũcoke mũmenye. Ndwaga na thutha ta kĩgi. Mudavadi kwĩra anene akina Njogu wa Njoroge akina ma minister akina Kuria Moses kaimatathiaga tondũ mũnene nĩ etaga andũ mũcemanio ũkora andũ makĩaga gũthiĩ ati me busy rĩu nake ũndĩ ũkĩmonia ũhoro nginya Njogu wa Njoroge ĩni ndathiaga mũcemanio taru ũrĩa rĩ ũrĩa Mudavadi akĩrĩ na register ya gũkũ kana nĩ okaga wĩra rĩu arahũthĩra register ya gũkũ akona ũguo atoka mĩcemanio to koragwo wĩra-inĩ rĩu Mudavadi aretia Kisija register ya muoroto one muthiire arona ũũ nĩ kamenyeri akoragwo nako mĩcemanio ndaroka wĩra ndathiaga rĩu acio mamũrĩkĩtwo ũguo aramera nĩ mũkamenya ndwaga na thutha ta kĩgi chacha na kandĩka ũguo Mudavadi no prime minister yes prime cabinet secretary one nyamũ atakĩrĩ one nyamũ ĩkĩrĩo rĩu nĩ merore ĩni kana one makĩminjio nja ndacoka na haha thutha wa ngathĩti kwenda we nyumbani toka hapo naigua kando aigua kana gũtũrainia hau oikagia tũcui igũrũ MC yake Abu Kiambu County MCS gũthitura wa matangi kwenda wewe toka hapo kana tũkũinũkie ora rĩu kwenda gũtũrahia ũrĩa hau ũgaikagia tũcui igũrũ kamwe twĩrĩ nĩkĩ marenda atĩa kũmũmunya matangi ũria gĩtũmi nĩkĩ nĩkĩ matihetwo tũcui